Nĩ aikari a itũũra rĩa Mũkĩthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa megũthiĩte kumagaria Joseph Nguru Mũnyau wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa woragirwo kiumia kĩhĩtũku, no handũ-inĩ ha kũmũtwara agathikwo mamũgereirie ceceni-inĩ ya borithi ya Barisũ. Mũnyau ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi akorirwo aitĩtwo mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku hakuhĩ na rũĩ rwa Kiwe na nduthi yake ĩgatigwo mita 30 kuma harĩa agĩirwo ngero ĩno. Ũmũthĩ aikari makĩoya mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya maũtitika na moko nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Barisũ meyoera metha gũkũ na kũmũigĩrĩra ho. Kĩrĩa kĩrarakĩte aikari aya nĩ gĩko kĩa ũnyamũ kĩrĩa ũmwe watabanĩirio nĩ mũndũ ũrĩa maugĩte nĩ maramũmenya. Tũkĩte gũkũ na ũndũ wa mũndũ witũ oragirwo gũkũ na andũ moĩ kĩ na no marorwo gũkũ me uru muoyo wa mũndũ ũtuĩkĩte wa ngũkũ. Andũ acio matima maranyitwo thirikari nginya atongoria matwathure matũtiganĩirie twarigwo nĩ makĩ twathuraga makĩ. Ndingĩboya borithi ithiĩ inyitanĩre na arĩa maramenya suspect ũcio, mũndũ ũcio akĩte gĩko gĩkĩ anyitwo oke abingĩrwo kana nĩ atĩa, nĩketha cira ũcio ũngĩ ũkĩthiĩ na mbere tũheo nafasi ya kũthiĩ kumagaria ũyũ ũkuĩte. Gĩtũmi gĩa kũmũrehe ceceni-inĩ ya borithi nĩ gũthing'ĩrĩria kĩhoto gĩake kĩonekane, kuona kuma rĩrĩa oragirwo gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono magĩũkĩra maabitha a borithi kuma na kũgonderera wĩra-inĩ wao. Mwana ũyũ wakwa nĩ ketha oragwo rĩ, ti mũici na ti mũrogi, aragirwo kĩ? Anafanya kazi yake ya pikipiki, ameuawa. Kwa nini mwenye kumfanya hivi kumuua? Serikali inafanya kazi gani? Amuziki huyo muwenji mwana wangu. Ithuĩ tũtarata na andũ a family kũra mũciĩ nginyagia ũmũthĩ ũyũ, na tondũ twathi kũmũthika ĩ, na tondũ twathi kũmũthika ĩ, kĩboto kĩa mũndũ kĩa mwana ũcio witũ ĩ, tũgakĩnyita rĩ na twamũthika kana nĩ ũguo. Thutha-inĩ aikari aya macokire kũrũrũngana nginya mũciĩ-inĩ kwa mũndũ ũrĩa maugĩte nĩwe woragire Mũnyau, mamundia mwaki ngari yake hamwe na nyũmba, makiuga no nginya kĩhoto kĩa Mũnyau kĩonekane. Umse alikuwa beste yangu, tulikuwa tunapiga biashara na yeye, alikuwa mtu mzuri. Tulipata ameuawa hapa chini na tunajua mwenye ameuawa. Justice oye! Justice oye! Justice oye! Mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga ya ithũĩro Joseph Mudavadi augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere, ĩndĩ akoria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria. Uchunguzi iko at a high stage, so tunaendelea nao na kuna wale watu ambayo tumejaribu ku identify. Tunaendelea na uchunguzi wetu ili tukuje na concrete case, na anyone ambaye amehusika na hii maneno, sisi tunasema na tunahakikishia wananchi ya kwamba lazima atashikwa na lazima mkono wa sheria ufuatwe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Barisho Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.